kiao kuna mara mubuge wao ndathitangirwo ihĩtia ona rimwe. Tugithie na mbere ni ati atongoria a Kenya Kwanza matongoretio ni minister wa maai bũrũri-inĩ niwe Alice Wahome nioretie kanitha kunyita itemi harĩ gukumithia mirurungano iria iracungereria uthukangia thĩinĩ wa bũrũri ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Maina wa Mucwe aratariria. Minister wa maai Alice Wahome ni atongoretie atongoria Kenya kuregana na mirurungano iria icũngĩrĩirio nĩ mũng'ethanĩro akĩhoya kanitha kunyita itemi harĩ kũmĩkũmithia kuona mathĩna mamwe marĩa bũrũri ũragerera nĩo kĩhumo kuona marĩ kuo thirikari-inĩ hetũku. We have told these people, the leaders, that it is not going to be accepted by our government. Wananchi anataka kazia. Alice ayanĩte ndũmĩrĩri yake arĩ mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa hinyĩrĩirie atĩ atongoria Kenya Kwanza ni matuĩte matua marumu ma kũmũhinyĩrĩria William Ruto kũregana na ngeithi cia hamwe gatagatĩ gake na Raila. I've told the president we are not willing as his partners in this government to go for handshake or dialogue because one person cannot for all these years be the one creating problems every 5 years after losing the elections. Mwena-inĩ wake gavana wa Embu Parile nĩeranĩire a Embu matikũtiri mũndũ gwĩtĩkĩrio gũtumũra ngaĩ ya kaunti-inĩ ĩno huku nake mũmbunge wa mbere ya rũgongo Geoffrey Ruku akĩhithũria atongoria amwe a mwao wa Azimio na maramũnyita mbaru harĩ kũregana na mirurungano ĩno. Hatuna time ya maandamano Embu County. Sisi kazi yetu ni kupanda chakula, tayarisha kungoja Mheshimiwa William Ruto. Tunajua mambo ni magumu, cost of living imeenda juu, lakini we know the president has a good plan for this country. That's why I decided to come with a bill which is going to put into effect the two conditions in Article 37 of our Constitution to ensure we will always have peaceful demonstrations. Atongoria aya marĩtie hĩndĩ ya kũrugũrio gwa tabarĩra cia maai mbere ya rũgongo ikĩrĩgĩrĩrwo gũkinyanĩria ũrĩmi. Alice Wahome akiuga thirikari nĩ ĩigĩte keheri bilioni citanyihĩtie 8 nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ici. Pesa kuwa ni dogo kwa serikali. We are now engaging private partners for us to be able to do water storage through construction of huge dams. And we are at very advanced stage in terms of planning. We have a lot of interest. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mucwe.